Good. Thengio muno haria hothe uri ugithi na mbere na kwirorera Inoro TV. Tabarire eno ni Inoro rucini twambiririo thinacara twina Njoroge wa Githinji na mohoro twacoka twamuramura magatheti na riu ni hinda riega muno ria ndereti iria tugukorwo nayo ikonie ukuria wa matura na ni twakwira ati mugeni witu rucini ruru rwega ni mheshimiwa John Methu, senator wa guthurwo ni andu a county ya Nyandarua amarugamirire thini wa bunge ya kibururi ya Senate. Uguo ni kuga ati ciuria ngoria mheshimiwa Methu ni ciuria cia Nyandarua na ciuria cia bururi wa Kenya, tondu athurwo athiri agitukana na atongoria aria angi mathuritwo matura 40 na matandatu mothe mao kama matura 47 aria makoragwo mari senators thini wa bunge ya bururi undu mwe uturanire na akwamuru. Ungikorwo na kiuria ukwenda ndemurie ni giuke kwitukira namba itu ya SMS ira ni 22488 ndirari uguo ongetagirira rugano ruria rwikirirwo uritu ni gatheti ya Daily Nation rwigie counties uria cina mathire ma andu tondu niho ndirenda kwanjia Senator Methu naho na Senator Methu geithie karucini wa mbere na karibu sana Inoro TV. Thank you muno muthuriti Kamau wa Kang'ethe. It is always a pleasure gukorwo na kanya ga guka nyambe geithie mwiroreri wa Inoro TV to ndikiriga kuma riria tukirigaine ngi twabangite ihinda ri hakuhi no ndiakihotire guka na ngiuka ni ndoka ngiciragia tondu ni ndironire kuria urari weekend ndari umwe wari mari mabati moka manyitanire na inyui kuria Rware na hari ciugo deputy president agwetire na tondu mundu ni ndakuhe ngoga riria ariho wira uria rutire ruriri rwitu rwa Gikuyu mbere ku profile atongoria makamenyeka tondu atongoria ingi ni mokite kibindi-ini giaku matuko maingi na makamenyekera ho andu aingi muno na tukagia ona horo wa kumenyithia andu itu uria bururi urathie uria maundu maikarite especially turorete githurano kiria twiriga na ukamateithiriria muno so ngukihoka ni uraiguire wega mugathe uria raugire uhoro wa kubanga ngogoyo ni aragwetire na aranjiririe na Nyandarua uguo tungirugirirwo no tuone no tiguo kurabati tondu kurakirwo Nyandarua na kuria kungi tondu no kiri mundu wa mucii na tugakena muno uguo ngeithia mwiroreri kuma kaunti ya Nyandarua na bururi wothe itura ria kwa riria ndauma ni itura ria Njabini Karomboithi kuria twina musiba wa mwana wa my immediate neighbor witagwo nyina wa Gitahi uguo na ndauma haha hihi ni ngugithie ku nigetha tukinyitanire nao makinyirie pole ciakwa kama na family yao othe ni mwana munini muno miaka minini muno na ni akihurukite pole sana so no turakiruta wira no turatindika wira Nyandarua ni kwega muno guku kianda Kinangofu Kibibiri na pati ya Crown kuraurire muno ira kuiriria Njororo ko ni kuraurire no Ndaragwa ndari kuo Uruku na gutire na mbura so no uguo kana niguo tutingiwa andu ni ahutu andu no maragiginyana o kawaida uria tuikaraga muturire no ni turi matura maitu momu muno maria ma Ndaragwa tondu riu matiritie kimera kugetha matuku maita matatu na by the way tondu ni wega ngwete tondu ndagweta Ndaragwa taru ni turi na thina twina guo munene muno ku Ndaragwa party ma Ndaragwa yo kigwaga Ndaragwa Central ina kiriogo kundu gwitagwo Uruku 91 kundu kumu muno na ni kuri party ma Ndaragwa kundu gwitagwo Shamata kundu at least gutikire kumu muno no riu tukagia na thina muno ningi wa nyamu ni ngucia ni ronete o haha mitambo-ini ya Inoro ugitangathwo ati mirothi ni yumirite turakegeria muno na MC wiku gitagwo Gitau na MP waku gitagwo Gachagua turahurira andu a KWS mirothi ro karatagwo iragikuo no riu twina nyamu ingi njuru muno ciretwo hiti tondu hiti ni irarundo hakuhi mburi 20 muthenya umwe na in fact ni turaigua riu ndu andu maragia makaria maundu ridiculous riu turaragwa ati hiti wa no miaririe riu ungikira rucini kore mburi ciaku ni irirwo ri hiti cio kwari no turana nacio wega so no twende kuria ruhonge rwa nyamu rututeithiririe tondu gutingikorwo ati turahuta na kiria kinini twina kio gigayuka kurio ni nyamu ni withiro na tugite naguo wa ngui ri koragwo haria ri Combosat so tungera ku exist na nyamu na tondu ni cia mandu kamite ya maria maturigiceirie na uhoro wa nyamu cia githaka nowe na migunda no wega muno andu a KWS
moere uhoro ucio wa gukorwo ati me ku manage human world conflict tondu magire muno ku manage taru hiti icio twacihita tutingicihita tigatha tuciokie githaka ni kuraga tondu ni ore ici twikite uru na tiguo wega muno makiria hihi ona nguo ni ukiurete ciatua kuhitwo tondu wa kimikora mugunda na nenya mu very destructive uria mateithirie party ya Jabini na Shuriri njogu igicokio mutitu no twende ona around the Korbosat na kura Shamata nyamu icio imenyererwo muno. Haya, good, thank you. Mheshimiwa Senator Medhu, ungirora ngatheti umuthi ya Daily Nation na nda kuona wina metha-ini front page iroiga county iria njega kuruta wira nacio na county iria njuru. County iria cimathire ma suppliers, contractors ne cigwetetwo hau, na county yaku ya Nyandarua nĩ imwe ya counties iria kuratuĩka andũ marutĩte mawĩra, andũ ma supplyĩte na ti marĩhe. Ndiũ mawoni maku nĩ marĩkũ mheshimiwa igũrũ rĩgiĩ tondũ nĩ inyuĩ mũnyabaraga county? Ngomba kwaria in a holistic manner ta senator wa bũrũri wa Kenya tondũ ũguo ugire niĩ ndĩ senator wa bũrũri wa Kenya na ni ndagire privilege ya ndathurwo ngĩingĩra committee ĩtagwo Public Accounts Committee. Ũguo magavana mothe ma bũrũri wa Kenya nĩ mokaga committee ĩrĩa ngoragwo ndĩ mũmemba committee ya maseneta kenda gũka gũcokia ciũria cia ũrĩa mahũthĩrĩte mbeca, ũrĩa mbeca ihũthĩkĩte. Na maybe itanakinya kuga nĩ county njega mũno, nĩ county ĩrĩkũ njega mũno kũruta nayo biacara na nĩ county ĩrĩkũ njũru mũno kũruta nayo biacara. Nyambe njũrie kĩũria kĩa pending bills. Ũngĩrwo to define pending bills ciumaga kũ? Ciumaga harĩ maũndũ merĩ. Wa mbere gũkorwo atĩ payment itina process, in fact payment itina process within mwaka ũcio wa thirikari gũkinya kũhingwo June, hena mbeca ciahingĩrĩrio urutite wira no payment yaku ona ko maratathi ni uneanite matina dina process wo namba igiri mwaka wa thirikari ni wahingwo na we ni urutite wira no ndurae na maratathi mothe matirakinyaniriire uguo by the time mwaka ukinye if mise kinya kuhinga tunakorwo warihwo no hari thina mu tukoretwo twinaguo na ni thina very cancerous na tungiga ku sort out na ndigugite muno makeria tungiga ku sort out ni tukutuma andu aitu a Kenya mathina muno tondu pending bill by the way it is easier said pending bill but ugirwo udefine ugo nikuga ati Kamau wa Kang'ethe akite bara handu hetagwo Magumu na mbeca ciake cia muhuko. Kamau wa Kang'ethe akire thirikari na thari undu hetagwo Kiriogo na mbeca ciake cia muhuko na ni gukombo akombetwo ni thirikari na nderirwo ni gukombo wa kombo na niho hagia thina tondu waheo gakandarathi ka milioni 1 uthia bengi ukoya mbeca ukoya 800,000 hihi kana tondu ringi iria cigiro ikiuma faida woya 800,000 ri ithu ndũrakĩmenya wĩra ngũgĩũrĩkia na mĩeri 6 ũguo na ngĩthondeka maratathi na mĩeri 3 ũguo mĩeri 9 nĩngũkorwo ndĩkĩtie nĩgetha ngĩrĩhwo ũguo rũni ũkuoya rwa mwaka ũmwe rũni rũrũ rũngĩkorwo atĩ nĩ rũgũtambĩra mwaka wa kerĩ wa mbere ndũrĩ na njĩra ya kũrũrĩha tondũ nduete wĩbangĩte atĩ mbeca icio nĩ ikagakũrĩhwo so ũrĩkoragwo na interest no akorwo na penalty mbeca iria woete ci 800,000 by the time ũkinye kũrĩhwo nĩ thirikari na niho iguaga kahe gakuire getereire iyo ikimwo mbeca iria wagirwo kũrĩhwo nĩ thirikari igĩkinya kũrĩhwo wakorwo wĩna thirĩ mũnene ũrĩa wakombire bengi na ũkorwo kanyamũ karĩa waigĩte nĩ gatahirwo ũguo ũgakorwa nĩ hathara ona no ĩkorwo hathara nene mũno makĩria tondũ ũgĩthiĩ kuoya bengi ndũgĩthiaga ũkera bengi nengera mbeca atĩ nĩndahĩirwo kawĩra ũthiaga ũkamera nengera mbeca na kĩrĩa ndaiga nĩ kamũgũnda gaka gakwa mwaka wathira ũtamarĩhĩte mambĩrĩria gũtũmĩra message nĩ megũtaha mũgũnda no mendie so tiatĩ faida ĩrĩa warĩ wone yothe gakuo maũndũ maku mothe mageka atĩ na nĩ kwĩ ũmũthĩ because I look at the books of all the counties county nyingĩ gĩcunjĩ kĩrĩa 90 harĩ 100 kũrĩ o andũ maũĩtwo mbeca cia 2014 mĩaka 10 nginya ũmũthĩ harĩa mũndũ ũtarĩ warĩhwo thirĩ that is the first part the second very sad part pending bill yumaga ku pending bill nĩ deficit imwe ĩrehagwo nĩ deficit ĩrĩa ĩgĩaga ho harĩ budget county ya Nyandarua equitable share iria tukĩarĩrĩria huko Nairobi rĩ nĩ tukĩmatwarire 5.4 billion etiguo no budget ya ongerora rĩ hihi ũgũkora nĩ ya kĩndũ bilioni 3 na ngiri ta magana na milioni ta magana 3 hihi it's about maybe 6.3 so mbeca icio cigũrũ nĩ kuga atĩa nĩ mbeca iria ciĩtagwo own source revenue na thĩna ũrĩa magavana magĩte naguo mothe without any exception
nĩ atĩ governor ararogotire milioni 360 ti wa Nyandarua ti wa Nyeri, governor othe bũrũri wa Kenya mwaka ũyũ arogota 360 million own source revenue, magoti ma kũrĩhia thoko, magoti ma kũrĩhia licenses, magoti ma kũrĩhia cess ya ngari milioni 360. No budget-inĩ yake projection ya mwaka ũyũ rĩu araingĩra agekĩra milioni 900. Ekũruta kwa milioni 600. Atĩ rĩu augaga nĩ tũthondekete system no that is justification. Tondũ mwaga nĩ control budget ũreciria atĩ ũkinyia mbeca iria harĩa atĩa nĩ system ĩrĩa yarĩ huo nĩ tũronire mbeca citũ nĩ iroragĩra hana, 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 na rĩu nĩ tũthondekete nĩ tũkũhota gũcorrect. Nĩ tũthingĩte marima. Mwaka ũyũ ũngĩ akarogota milioni 100 mana. Ũguo aingĩra hathara mbeca cigana? Ethirĩ wa milioni 500. Milioni 500 rĩ ithe itirarĩ budget-inĩ. Ũguo nĩ kũmaanisha harĩa andũ mararutire wĩra matekũrĩhwo milioni 500 tondũ itingĩoneka na itirĩ ho. Na harĩ ingĩ irakombetwo mwaka ũrĩa ũrathirire, na harĩ ingĩ ciakombetwo mwaka ũrĩa wathirire, na harĩ ingĩ ciakombirwo kuma rĩrĩa devolution yanjirie. Ũguo mbeca icio ikaramp up o mwaka igĩkinya ũmũthĩ ũkaigua kaunti ya Nairobi na pending bill hakuhĩ bilioni 100 wongereire ciao na cia NMS hakuhĩ bilioni 100. So governor ga ku make decision ya gũteithia kaunti yake egũtũria kaunti yake ina thĩna na ona angĩrĩha in time ĩtugo na mbeca ciothe iria tũratũmĩte Nyandarua nĩ ciarĩhwo in time no ndũnakinyĩria target yaku ya own source nĩ kũmaanisha nĩ wekĩra andũ aku thĩna-inĩ mũnene mũno. So what we are doing ithuĩ ta Senate twameta tarĩu twameta committee-inĩ ya public accounts nĩ tũramera tondũ tũtingĩhota kũmathondekera budget igĩthondekera county assembly no twere county assembly citũ ituteithie. Nĩ tũramera atĩrĩrĩ we ĩkĩra target ĩkĩra mbeca ciaku cia iria ũrekĩra cia own source revenue budget-inĩ ũkĩhũthĩra mathabu ma mwaka ũyũ ũrahĩtũkire ingĩongerereka rĩ nĩkĩo gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo supplementary budget ũgĩkorwo nĩ wona mbeca makĩria ma iria ũrekĩte atĩ ũratanyĩte na nĩ ũru mũno. I mean you cannot be doing the same thing every time na wĩcirie atĩ nĩ ũkũgĩa na maumĩrĩra tofauti. That is number one. Harĩ kaũndũ ga kerĩ kareha thĩna mũno na no nyende especially rĩu ta kaunti itũ ya Nyandarua na kaunti iria ingĩ rĩu ngĩaria ũhoro wa kaunti ya Nyandarua mũno he kaũndũ gakoretwo keho kagĩrĩirwo gũkorektwo. Mwaka wa thirikari ũhingũragwo July ũthiraga June 30th ũkanjĩrĩria July 1 ũkanjĩrĩria mweri wa July. So thĩna ũrĩa ũgĩaga ho rĩ nĩ atĩ June mawĩra matiraheanwo, no July mawĩra matiraheanwo, August mawĩra matiraheanwo, September mawĩra matiraheanwo, October mawĩra matiraheanwo, November mawĩra matiraheanwo, December mawĩra matiraheanwo, January mawĩra matiraheanwo, February nĩ hĩndĩ mawĩra mambĩrĩria kũheanwo. Nĩ hĩndĩ procurement ĩranjĩrĩria rĩu nĩ hĩndĩ ũkũheo maratathi. So we Kamau wa Kang'ethe wanengerwo LPO ũmũthĩ ti February mũthenya waku wa mũico wa kũrĩhwo nĩ rĩ? Mweri 30 June. Mweri 30 June nĩ kũmaanisha wagĩrĩirwo gũkorwo ũrutĩte wĩra na maratathi maku mothe magathondekwo na requisition ĩgathondekwo kuma kaunti na ĩkarehwo gwĩ control of budget na exchequer akarekereria mbeca na igekĩrwo akaunti-inĩ yaku na nĩgetha mũndũ arĩhwo because it is very important. If my mind serves me right makinya ma if miss nĩ kenda nginya ikinye kĩndũ gĩtagwo internet banking 2 nĩ makinya kenda. Ũguo ti atĩ nĩ ũndũ ũngĩkorwo atĩ mbeca nĩ iraingĩrire ira gwĩkĩrwo akaunti-inĩ. Ũguo mĩeri ĩno ĩragwo atĩ nĩ ya meharĩria rĩ hau nĩ hagĩa na delay nene mũno tondũ korwo mbeca cia thirikari no itionekaga hamwe ithe wendo ũyũ ũguo na nĩ kaunti nĩ cigwatagia mũno atĩ mbeca ikoretwo ikĩrekererio towards mũico wa mwaka. Rĩu kuma rĩrĩa thirikari ĩno yagĩũkire rĩ ithe ndũkĩũĩ mbeca tũrekagĩrĩrio mweri o kĩrĩa kĩoneka gĩkarekererio. So it is to mean korwo mũndũ nĩ aheirwo wĩra wa gwaka kĩrathi mweri wa mũgwanja akĩrĩkia mweri wa kenda rĩ igĩkinya mweri wa 10 twarateng'eria payment wa 10 twarateng'eria payment January igĩkinya ndakĩrĩhirwo ithe ti mĩeri 3 no rĩu ihinda rĩrĩ andũ mateng'eraga one ũkarehe thĩna wa kũruta wĩra substandard tondũ kĩna time enough na nĩwamenya nĩ kũhingĩrĩrio. Number 2 ĩkahingũra very big window ya corruption tondũ we nĩ wenda kũrĩhwo rĩ rĩu ti ũkĩethe andũ nĩgetha makũihũragĩrie maratathi o ũkĩrutaga wĩra na ũguo tiguo gũbatiĩ gũthiĩ. So this is something that one we must handle it holistically. Namba igĩrĩ
mundu angĩenda gũteithia andũ ake no mateithie ngathĩti-inĩ no ngĩthoma Nyeri marĩhĩte thirĩ wao wothe governor Kahiga ndarĩ thirĩ wa mũndũ thirĩ wao wothe of course ndagĩkorwo ndarĩ na thirĩ wa mũndũ tondũ arakĩreherwo no nĩ gũkinyĩria mũthenya ũrĩa control budget ekaga mathabu so it is to mean ũcio nĩ ũndũ possible no ũndũ possible nĩ gwĩka atĩa nĩ kũmenya niĩ ndĩ na pending bill ya 1.2 billion itanarĩha mbeca njerũ ngwamba kũgeria all the verified pending bills ciambe cikorwo cindĩhe finally harĩ thĩna ũngĩ rĩu mũnene mũno makĩria wĩho wa pending bills ciĩtagwo ineligible we wĩkĩte auditor general nĩekire nyamũ yake ũthuthuria wake that's the word ũthuthuria wake akiuga ici nĩ njega ici ti njega counties of governor ingĩra athondeka kamĩtĩ ya gũthondeka ũthuthuria ici nĩ njega kana ici ti njega angĩkorwo nĩ mũkiugĩte ti njega rĩ na nĩ document ciagĩte rĩ cigetherwo document ireheke akorwo itingĩrĩhĩka completely rĩ cieherio mabuku-inĩ ma thirikari you strike them off. I mean there's no point of mathirĩ macio gũ keep recurring o mathabu magĩkwo no maroneka nawe nĩ wamenya ndũkarĩha so mũndũ angĩtuĩka deliberate eta governor ta Kahiga no arehe mathirĩ make mothe. Haya good rĩrĩ mũrarĩ Naivasha mheshimiwa mũcemanio wa kĩama kĩanyu magavana nĩ maretirwo na magavana marauga marenda ciringi bilioni 450 akondirahĩtia nayo thirikari nene kauga no yonire ciringi bilioni 390 kana 91 hau ũguo inyuĩ mũrĩ ta senators wĩra wanyu mũnene nĩ gũtatĩra kaunti cianyu na gũcigaĩra na gũcitahĩra indo maoni maku mahana atĩa igũrũ rĩgiĩ mũrũgamo wa magovernors mbeca icio maretia ũrĩ ta nyabara yao division of revenue rĩ nĩ ĩkoragwo a very emotive issue na gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe tondũ mbeca itiganaga gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe division of revenue in my experience at the Senate ĩrĩa yakorwo atĩ ĩrĩ kaũndũ kaiguithanagĩrio andũ moyaga mũrũgamo amakawa mũrũgamo na ithuĩ twĩta arĩa marũgamĩire counties rĩ tũgoka haha gatagatĩ ngũgũcokia thutha mwaka rĩu mbeca iria irahũthĩka ihinda rĩrĩ Council of Governors maugire marenda bilioni 420 thirikari ĩkiuga mbeca ĩngĩona nĩ 370 na nĩ kũringana nginya deputy akiuga na tũngĩhũrwo iboko icio nĩcio na tũtirĩ na ingĩ na tũtingĩona no mbeca iria twamahĩtũkĩire nĩ 385 billion so bargain ithiaga na mbere kũringana na nĩkĩo gĩatũmire Senate ĩthondekwo nĩgetha tũkarora Council of Governors nĩ maretia gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mbeca nayo thirikari ĩrauga ĩngĩona mbeca ici no division of revenue twarora kũringana na inflation kũringana na budget njerũ tondũ for sure tũtingĩgaĩra counties mbeca iria twagaĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ na thirikari nene budget iria ĩnayo ti ĩrĩa yarĩ nayo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ so no nginya tu enhance kĩgĩna kĩao no o tondũ me mashinani gavana matikĩrĩ mashinani kũrĩa ũhoro wa ũrĩa kũngĩkorwo kũhana kĩbũrũri no makorwo matarĩ na ũhĩgĩrĩru waguo mũno so tũrĩ na andũ metagwo physical analyst aitũ mokaga magatwĩkithia mathabu ithuĩ ta mbunge nĩgetha na ithuĩ tũgatake a position so stand off ĩno nĩ njega reke counties andũ megwĩtwo counties mauge mekwenda 450 billion na thirikari in fact thirikari yugĩte ĩramahe 385 yugĩte 391 yugĩte iria ingĩona tondũ na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twahinyĩrĩirie mũno nĩ 385 billion no ũhoro mũnene is not even about how much is mbeca ici rĩ irahũthĩka na mũhũthĩrĩre ũrĩkũ tondũ harĩ kaũndũ karehaga thĩna mũno tũkahĩtũkia mbeca nyingĩ ũkaigua kaunti ya Nyandarua ĩna bilioni 3 ĩna bilioni 7 budget ya mwaka ũyũ no ũgacoka ũkaigua atĩ o tũgĩthiĩ na mbere hena mbeca iracoka so then it means that you didn't require the 7 billion kodu gota gũkĩabsorb mbeca icio rĩ ũragĩcietia nyingĩ mũno makĩria nĩ gwĩtia ngima nene na ithuĩ ta Senate nĩ tũgeretie mũno Senate ya ihinda rĩrĩ I'm sure tondũ nĩ kũrĩ mũndũ experience na kũrĩ mũikari wa bũrũri wa Kenya nĩ ũkuona Senate ya rita rĩrĩ has been very robust in protection of devolution kuma rĩrĩa twaingĩrire nĩ functions imwe cia iria ciakwamĩte national government ciothe nĩ transferĩtwo rĩu nginya library na maũndũ maingĩ tũrarĩ na thĩna mũnene mũno tũrarĩ naguo wa bataraitha thirikari we nĩ ũĩ tondũ umĩte Nyandarua
ukaigua bataraitha thirikari yatua kugurwo iguragwo i muthemba umwe tuki-import bataraitha thirikari kaingĩ iguragwo either muthemba umwe kana mĩthemba ĩrĩ, bataraitha ya kahũa na bataraitha ya mbembe. No yatwarwo kwanyu Magumu rĩ, bataraitha ya mbembe, bataraitha ya kahũa rĩ, nĩ gũteithia arĩmi acio, nĩ gũteithia arĩmi acio. Tũteithia tondũ ithuĩ tũrĩmaga waru, tũrĩ arĩmi a waru, tũrĩ arĩmi a mboga, tũrĩ arĩmi a karati, gũkĩrĩ arĩmi a mbembe na maũndũ marĩa mangĩ. So twarora ithuĩ ta Senate rĩ, tũrona atĩrĩrĩ, mbeca ici tũrĩ citũma kaunti ici cia bataraitha ciĩta conditional grant. Ta rĩu Nyandarũa tũramahĩtũkĩria conditional grant ĩrĩa tũrahĩtũkirie Thursday ĩno mirioni 121 nĩgetha Badilisha rĩ twakĩmũnengera mirioni 121 rĩ, nĩ ũkĩrigwo bataraitha ĩrĩa andũ a Magumu megũbatara, nĩ kũrigwo bataraitha ĩrĩa andũ a Shamata megũbatara, na makĩria mũno agacoka agerie mũno gũkĩmakinyĩria, tondũ nĩ gũkĩaga thĩna mũno wa gũkorwo atĩ mũndũ enjabi-inĩ bataraitha agĩra Naivasha kana agĩra o Mĩharatĩ, wakorwo mũndũ egĩta aragĩra bataraitha Mĩharatĩ, mũndũ wĩ kũndũ gwĩtagwo Gathanjĩ bataraitha yake nĩ Karaũ, raini igakorwo ciĩ nene mũno, na no ũkĩoya ihinda inene. Hĩndĩ ĩmwe mũthuri ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ, kuma kũndũ gwĩtagwo Ngorika rĩ gũka Karaũ rĩ hũthagĩra ciringi 300 agacoka na ciringi 300 maũndũ matandatũ, ingĩũka thikũ ithatũ rĩ nĩ 8,000 na ndũtarĩte nĩ ekũrĩa 8,000 na ingĩenderio bataraitha ĩno mũrakĩnyenderia ĩndo yake ndagia 35 rĩ, nĩ kũmaanisha bataraitha ĩno ndĩmĩgũrĩte goro gũkĩra ũrĩa ingĩmĩgũrire harĩa kĩ nduka-inĩ, na niĩ ndoka ndatinda mũthenya mũgima na ndinarĩa na ndinanyua cai na nĩ ndathũkagia thikũ ciakwa cigana. So no tũgĩthondeke ũndũ mwega na tũthũkie na njĩra ĩrĩa ĩngĩ. So mau no maũndũ marĩa mamwe tũrathiĩ rĩu nĩ tũrahĩtũkirie o mbeca ingĩ. We wĩ mũikari wa Nyandarũa nĩ ũĩ tũtũraga tũnegenaga atĩ Nyahururu yarĩ ya Nyandarũa na nĩ yathire, na ko Njoroge wa Gĩthĩnji haha akĩaria ndeto cia mũbira no akwĩre atĩrĩrĩ, mũbira-inĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ wacengwo rĩ ĩtĩkĩra, tondũ waga gwĩtĩkĩra gũteng'eria mũndũ ũcio ũmũkinyange na ũheo kandi, no we wacengwo ĩtĩkĩra. Rĩu tondũ nĩ twacengirwo Nyahururu rĩ ũndũ mũnene nĩ kwamba gwĩtĩkĩra, no ũndũ wa kerĩ tũgwĩkũria atĩ ithuĩ tũrahĩtũkirie aramithi ĩno, Senate ĩrahĩtũkirie mirioni 121 rĩa gwaka kũrĩkia headquarter itũ ya Nyandarũa. Mbeca icio ciakĩneanwo rĩ tondũ ciĩtagwo conditional grant rĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 70 rĩ, nayo kaunti ĩkongerera icio ingĩ nĩgetha na ithuĩ twake taũni itũ, tondũ angĩkorwo nĩ twakĩte Nyahururu na noguo twakĩũragio rĩ noguo mũgwaka ona Karagũ. Haya, good. Hena ciũria ingĩ nĩgetha tũhũmũke mheshimiwa na njĩra nguhĩ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Chris Kanyarĩ kuma Tumaini Nyandarũa aranjĩra Kamau geithia my senator Medhu. Why does it look like the current government is slowly killing devolution by hijacking counties' roles like housing projects and agriculture? But then na watho nĩ mũkũreherwo rĩu wa waki wa nyũmba, mũrũgamo waku ũhana atĩa? Mũrũgamo wakwa ndũrĩ wacenjia atĩ waki wa nyũmba nĩ ũndũ ndĩra support. Okay. Nĩ ũndũ ndĩra support mũno makĩria, na ngĩũ support nĩ tondũ nĩ nyonete that thing in action. Karaũ nĩ ndĩramenya atĩ kwĩna anake aitũ me mwako-inĩ wa Karaũ nyonete niĩ na maitho. Nĩ kwĩ ndeto iria ciragwo atĩrĩrĩ nĩ igoka nĩ ikahinga, nyonete na maitho anake makĩruta wĩra na ngameyonera niĩ na maitho. Engineer nĩ nyonete anake aitũ a engineer makĩruta wĩra. So number one na harĩa hetagwo Njambi-inĩ gũkĩrĩ na industrial park ĩragĩakwo, ũguo number one ũhoro wa kuga atĩ nĩ tũragĩa na mawĩra ũcio nĩ ũndũ practical, ũndũ ndĩyoneire, na nĩkĩo gĩgĩtũma angĩkorwo niĩ ndahoire andũ a Nyandarũa wĩra na makĩnjiguĩra tha ndĩ mwanake mũnini makĩhe wĩra, no ngorwo ndĩ mũndũ mũrua angĩkorwo no thiĩ njikie kura ya kuga na wanake arĩa angĩ maimwo wĩra handũ hothe anake mangĩonera mawĩra. Nĩkĩo gĩtũmi kĩnene mũno tarĩu niĩ hakwa mwĩta mũndũ kĩũmbe ona ũtarĩ wĩra wakwa ndĩrageria na hinya wakwa kuona kĩganda kĩrĩa kĩ harĩa Njambi-inĩ kĩa Midland nĩ kĩahingũrwo, tondũ kĩahingũrwo anake aitũ nĩ mona mawĩra, o in principle ona tũngĩaga ũndũ ũngĩ tũngĩona kuma gwĩ kĩganda kĩa Midland nĩ tuona mawĩra. Number two, of course nĩ thĩna wa housing. Rĩu kwĩna Akenya ta mirioni 3 na 400,000 matarĩ na wĩikaro, especially arĩa me kũndũ urban, Karaũ, Engineer, Mairũ-Inya, kũndũ guothe urban kũrĩ na thĩna wa housing. So no ũndũ tũgũgĩthiĩ tũgĩthondekaga. Namba 3, especially mũndũ mwandĩke nĩ thirikari, I have always said that niĩ ndĩ mwandĩke nĩ thirikari, mbeca iria ndĩhagwo nacio ciumĩte kwĩ mũikia kwĩ mũrĩhi wa igoti, mũndũ wa kawaida wa kũrĩha igoti. So ingire kwa kanyamũ kanini atĩ nĩgetha mũrĩhi wa igoti ona kawĩra rĩ ndũrĩ na thĩna no. Haya, good. Kĩũria kĩu kĩngĩ mheshimiwa Senator John Medhu nĩgetha tũhũmũke nĩ kĩa
matura maya maitu no tongoria wa itura hende kurari kiundu na ndiakwiguire ukiaria horo muno anga ni kwa deputy president Rigathi wa Gachagua kana ni kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro King'ino anga kiuguo toro wa 2027 aga maundu macio mothe tatu gaidi haha we ukoragwo mwena uriku direct-ini ino ya no munene Gikuyu-ini well hatireciria ni hari na nganja ya no munene Gikuyu-ini but for purposes of records ni ndi muthiriti wa hakuhi muno wa deputy president wa hakuhi muno magitwa thiriti yake eri kana atatu hihi ona rokore ngira kijagite debate ni ukiturakire na mashaka kuria gwitu just around that time na direciria ni kuri na uhoro wa onake we mwenyewe Mheshimiwa Ndindi Nyoro ni wiguite akiruka mana kauga mutongoria witu ithuothe etagwo Rigathi wa Gachagua na it is not as easy as this matters look. Thirikari kiria gitumaga twikinyire ni urumwe witu na kiria gituma twikinyire ni urumwe witu na ni honyenda kwariria mundu wothe ona ngimena ona muthuri ta Rigathi wa Gachagua ona ngimumena ta mundu ni agirirwo kumenya hinya witu wi urumwe-ini witu na kiongo kiria gitutongoretie haria nigetha gitubangiinire ni Rigathi wa Gachagua na tutikire nongi tondu ucio niwe twikirite thirikari-ini mutongoria-ini wa Agikuyu ri hatiri ukiri munene kumukira uguo kanya mugotha tungienda tutura tungienda thirikari-ini ka undu ingienda ni ta mundu ingithie ku Rigathi wa Gachagua ndingimwariria Githungu ndingimwariria Githweri kumwira haria hetagwo kwa harakari kuraurire thina uragia nyumba iramumurwo agoka the next day aturehera uteithio haria hetagwo Kibibiri kuraurire andu itu nyumba iramumuka marakwira nyumba kabarabara gaitu karia gatura tugweta kandu nyeru guthie ihithe we muthuri ucio wetagwo Rigathi wa Gachagua atuteithetie muno makeria tondu ni aranyita ni aramenya no tungikorwo ati riu ni tukwambiria kugucania ihinda ta riri tugikorwo tuhititie muno mbere ya andu aitu aria matuheire kura na ona nginya mbere ya Ngai uria atuheire ite ici uguo advice yaku Mheshimiwa Senator John Methu ni riku kuri atongoria a rika riaku undu uria wiho ni atiriri kuheo utongoria turi andu anini ri hena privilege turagire nayo kuheo utongoria ihinda ria William Ruto na Rigathi wa Gachagua tondu hena kindu kimwe marageria muno and I'm sure you have seen it ni marageria muno uhoro wa gutukiria guturera na ne ugaga wega muno nigetho na riria matagakorwo mehore gutikana korwo na vacuum ati rucio rwa itura ritu ora rucio rwa bururi witu nironeka kuri andu meho no ciugoro icio irakigwetwo ni athuri acio ri ihenya inene ithire tikiunaga gikwa ihatha so ithe tuguthii okahora indi Rigathi wa Gachagua njirire atiriri na anjirire handu oro uguo ona tini arageria akinjarageria nie no twari muingi-ini akinjira gitete kia muthuri ri gukunda ti mahitia no ndu wakunda gukurire maitho ugeterera ona ta hinga maitho ugakunda ugacokia ona ta wakunda ugekate ugacokia so tuthii okahora tutwarithie okahora tumunyitirire tumusupport muno nigetha onake akirugama handu akoneka ni mundu wina andu ni ukumenya ona deputy president kana president ira tunakerera deputy president ni undu wa kunyitirirwo muno kunyitirirwo ni andu na akanyitirirwo akoneka ena andu ake uguo akanyitirirwo nikio giatumire arugame no nake akaheka gitio neguo thank you Mheshimiwa Senator twambe twikirie twacokereria ni ngorora ciuria iria andu maratutumira studio kutukira 2248 na he mundu mathomaga nake cukuru Pastor John Zion arajira kama ugeithia my friend Senator John Methu na by the way mwana kacio ndaona ka atagituka pastor ndamakire atuka pastor yeshire tino atuka pastor no tondu maritana makima kwe Ngai ri ni muthuri murata kwa muno riu ni pastor au mugithoma ndari ene ka tutigane na icio cia hindi yo mugithoma wendete kunywa cai kana kahwa Senator ni nyendete kunywa cai wendete cai ona deputy ndio ni wa cai no turia cai ihinda riri wathani uria wikuno wa cai ni wa cai